Rwĩmbo namba 2. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Kama, kana tũramĩta Kama Sunday. Mũigue mwĩ karibu tũgĩtongorio nĩ gĩkundi gĩa Kama. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, iria ũtũkinyĩirie rũcinĩ rwega Jesũ witũ. Tũkwenda gũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro na meciria, ona ũgatũhotithia gũka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũgũkumie. Tũkũnyia harĩ we Mwathani, tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe Ngai, nĩgetha tũgĩgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtheria ngoro citũ. Tweneana kũrĩ we Mwathani, nĩgetha wĩigue mathaithana maitũ Mwathani. Ngai Ithe witũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima. Reke tũkĩambĩria service ĩno tũgĩtongorio nĩ Kama. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhe wega waku. Ũrĩa gũtongoria service na mũnja wa kiugo gĩaku Ngai, twamũtega moko-inĩ maku. Aranĩria hamwe na ithuĩ, mabataro maitũ twamatega na kũrĩ we Ngai, nĩgetha tukiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũrathimĩkĩte nĩwe, tume tũhonetio ngoro, mĩĩrĩ na meciria nĩwe, na tũinũke Mwathani tũiyũrĩirwo nĩwe. Twa invite presence yaku Ngai, Roho waku mũtheru athiĩ na mbere gũtũtaũrĩra, ona gũtwarĩria na njĩra ĩrĩa Mwathani ũkuona yagĩrĩire, nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku. Gĩtue moko-inĩ maku tũrathime, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Ihinda rĩngĩ Ngai atũma tũke nyũmba-inĩ yake, reke twambĩrĩrie service. Jehova ndũkathũithie ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria
Ndugu ciakwa iria nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe. Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe. No makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũkirĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatutura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarũite. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa maherete ũgacoki kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ witha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũgũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku riumũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we, ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na gũtũohere mehia maitũ, tondũ ithuĩ tũohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, na ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rwĩmbo namba 32, kwaya tũtongoria. Yeah.
nginyagia hau tuthomere ithomo rĩa mbere. Kanitha mũrĩega, nĩ tũgũthoma ithomo ritũ rĩa mbere, maũndũ ma matukũ ma tene, kuma Kamuhari chapter 15 Kamuhari ka mbere nginya ga 19. Namba cia kuona na ihenya nĩ 534. Namba cia kuona na ihenya nĩ 534. Maũndũ ma matukũ ma tene. Angĩkorwo nĩ muonete no tũnyitanĩre. Atĩ na rĩrĩ roho wa Ngai nĩ wokire Azaria wa Odedi ũgĩkĩgĩa nake akiumagara agĩtũnga Asa akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, Asa ona inyuĩ a Juda inyuothe ona Abijameni tathikĩrĩriai. Jehova aririkaga hamwe, aikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikaraga hamwe nake, na mũngĩ mũrongoreria nĩarĩmũrongoragia, na mũngĩtigana nake rĩ, onake nĩekũmũtiga. Kwĩ ihinda iraya rĩathire, Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmũruta maũndũ, na matarĩ na Ngai na kũmũruta maũndũ matarĩ watho wa kũmũrũmĩrĩra. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire, nĩonekire nĩo namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ andũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ. No rĩrĩ, andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ nĩ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyarira, nao magĩikara o ta mahehenjangĩtwo biũ. O rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩamanyitithanirie na mĩnyarirĩko na mĩthemba yothe. No rĩrĩ, inyuĩ gĩagai na hinya mũikarĩte moko-inĩ manyu ma gũtaare, nĩ gũkorwo wĩra wanyu nĩ ũkaheanwo mũcara waguo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Asa aiguire ciugo icio o cia ũrathi kũu bũrũri wothe wa Juda na Benjamini, ona matũũra mothe marĩa ma thahu kũu bũrũri wothe kũu matũũra mothe ma thahu atũnyitanĩre na bũrũri ũrĩa wa irĩma nyingĩ wa Ifiraumu. Nake agĩcokera kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa Jehova agĩkĩerũhia. Nake akĩũnganithia andũ othe a Juda, Benjamini, ona andũ arĩa maturutanĩtie nao moimĩte mabũrũri ma Ifiraumu na Manase, ona bũrũri wa Simeoni, nĩ gũkorwo andũ arĩa metwarĩte kũrĩa we moimĩte kũu Isiraeli nĩ maingĩhire mũno mona atĩ Jehova Ngai wake hamwe nake. Tondũ ũcio magĩkĩũngana kũu Jerusalemu mweri hamwe nake. Tondũ ũcio
hamwe nake mweri wa ĩtatũ wa mwaka wa 15 arĩa Asa akorirwo athamakĩte. Naguo mũthenya ũcio makĩruta Jehova igongona rĩa ndegwa 700 ona mbũri 7,000 thĩinĩ wa indo iria matahĩte. Nao magĩkĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩa atĩ nĩ megũtũũra marongoreirie Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe ona mĩoyo yao yothe, na ningĩ magĩtua atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkaga kũrongoreria Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ kũũragwo akooragwo, ona angĩkorwo arĩ mũnyinyi kana mũnene, ona arĩ mũndũ mũtumia kana arĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa-nja. Na makĩhĩtĩra ona makĩhuha tũrumbeta ona coro. Nao andũ othe a Juda magĩkenera mwĩhĩtwa ũcio mehĩtire na gũkorwo nĩ mehĩtire na ngoro ciao ciothe, ona makĩmũrongoreria mendete mũno gwĩka ũguo. Nake akĩoneka nĩo, nake Jehova agĩkĩmahe ũhurũko na mĩena yothe. Nake Asa ũcio mũthamaki agĩthengia nyina Maaka atige gũcoka gũtuĩka mũthamaki mũndũ wa anja, nĩ ũndũ nĩ athondekete mũhianano wa thaahu wa gũtuo Ashera. Nake Asa agĩtemenga mũhiano ũcio ahandĩte, akĩũgũithia thĩ, akĩũhehenja ũgĩtuĩka rũkũngũ, akĩũcinĩra karũĩ-inĩ karĩa getagwo Kadironi. No rĩrĩ, marĩ na kũndũ gũtũũgĩru matiathengirio kũu Isiraeli. No ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ngoro ya Asa yarĩ nginyanĩru matukũ make mothe. Nacio indo iria ithe amũrĩte Ngai agĩcitwara nyũmba ya Ngai thĩinĩ, hamwe na indo iria amũrĩire Jehova we mwene, nacio betha na thahabu ona indo ingĩ. Mũhari wa 19. Na rĩrĩ, kũu gũtigana gũcoka kuuga mbara nginya o mwaka wa 35 ĩrĩa Asa athamakire. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩgũthirĩra hau. Nĩ ngũthomaga na inyuĩ nĩ Paulo Mbugua wa Sira na kuma itũũra-inĩ rĩa Bethlehemu. Kwaya mũtũ ya rwĩmbo.
Thank you. Ithomo rĩa kerĩ mũndũ ũratũthomera. Kanitha mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Kĩnuthia na Jesũ nĩ mwonoki wa ngoro yakwa. Ithomo rĩa mbere, ithomo rĩa kerĩ tũgũthoma Johana 15 kamũhari ka mbere nginya 17. Wenda maundu mega Tere maine olo Kwajia nĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ arũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria rũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaraga thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. Ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rũĩ rwiki rũtegũikara thĩinĩ wa mathabibũ-rĩ, nĩguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa, na niĩ nĩ mũthabibũ na inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wakwa nĩ niĩ ngaikara thĩinĩ wake, o ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amu-rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. 6. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo nĩ rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara 7. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciikaraga thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgwĩkwo ũguo. Ũndũ 8. Ũndũ ũngĩgocithia o Hawa no atĩrĩ, no maciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. 9. O ta ũrĩa ithe witũ anyendete nĩguo ndĩmwendete inyuĩ, ikaragai o na wendo wakwa. 10. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa mũgũikara o na wendo wakwa, o ta ũrĩa niĩ ndũire mwĩmenyagĩrĩra maathani ma Hawa gaikara o na wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩ getha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gũgĩkinyanĩra
12 rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa atĩ mwenyende inyuene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. 13 gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ inyuĩ ũyũ atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. 15 ndigũcoka kũmwĩra ndungata tondũ ndungata tũmenye marĩa ndĩmwĩraga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ ndĩmũtuĩte arata nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. 16 ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro namo maciaro manyu matũũre nĩguo ũndũ o wothe makahoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Newcomer. Tũrũgame na igũrũ kanitha tuge maũndũ marĩa tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tũrete mũtharaba. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na ikũrũka-inĩ kwa Ngai oke kũrĩ ciria arĩa marĩ muoyo arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na gũkahana tathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ tũgĩtuagĩrĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ na gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ na hinya na kũgocwo na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aathani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ
Jesu Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano, thutha wa ĩtatũ rekei tũhoe. Mwathani ĩtĩkĩra twagũthaitha gũtũma atĩ kanitha waku ũgũtungatagĩre ũkenete na ũhoreire na ũkũrũmĩrĩire kũna nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno mathĩtwo nĩwe na ũhoreri, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kiumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane nawe, tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhananie na wa wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, tũinyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amũkũ aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũhe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũrĩtie kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũrekere tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ. Mũthĩ ũyũ no ũtũme ningĩ twĩkage marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkũhe praise and worship, matũhe nyĩmbo igĩrĩ, rũmwe rwa kũgoca na rũngĩ rwa mahoya. Hamwe na kama members. Netodie nyumba-inĩ ya Baba, netodie nyumba-inĩ ya Baba. Ndĩna mũrata otana rĩangĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya mathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha, ĩrĩa ndohĩtie njĩra ya muoyo, na nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩheo kĩmwe kĩega ndikamũtiga nginya mathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha, ĩrĩ Mwathani nĩngũmenyete, nawe gũthamia nĩũthamĩtie, gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya. Thĩno nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kwerwo mehia
quiera, por edad, por verdad, de comenyete, naveguda piane o gabetie, que te mato y mahoya, Maria goya, leude, veno en este que do que la que
Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngai wakwa ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngai wakwa ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, unene nami Bwana, unene nasi, unene nami Bwana, unene nasi Baba, utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze Baba, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako Baba, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache Baba, twakuhitaji sasa, twakuhitaji, twakuhitaji igwakeraka iyondo muthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Twakuhitaji Bwana, twakuhitaji, twakuhitaji Bwana, twakuhitaji. Ithe witũ wa Mwathani Jesu, nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani o ũmwe witũ nĩ gũtũhe muoyo. Nĩ tũrakena o ũmwe witũ ũingĩrĩtie magũrũ make nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Mũthenya ũyũ wĩtanĩtio na athuri, nĩ tũraũkenera Ngai witũ, tuona ona rũcinĩ ũrokire gũtũrathima na rĩera rĩrĩa tũtamenyerete kwa ihinda rĩrĩ Ithe witũ wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani, tũnyihĩte tũkĩmenyaga atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ Ngai nĩ tuonete maũndũ marĩa manene ũtwĩkĩte Mwathani. Nĩ ũtũhete atumia arĩa tũikaraga nao mĩciĩ-inĩ Ithe witũ wa matu-inĩ mahana foundation mũthingi ũrĩa tũkoragwo naguo mĩciĩ-inĩ gwitũ Ngai. Nĩ ũtũhete ciana Ithe witũ wa matu-inĩ iria tũkoragwo nacio tũrathimĩtwo nacio mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ũtwĩrĩte wega Mwathani, ũthamaki-nĩ witũ na ciana citũ Ngai. Nĩ tũrakenera ũhoro ũcio Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũraigua kũnyiha mũno Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩ tũĩ nĩ ũhũthũ witũ Mwathani. Nĩkĩo rĩu nĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai witũ. Kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ mũthenya wa Sunday, nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩ ũcokete ningĩ gũtũrehe rĩu gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tũgũcokerie ngatho Mwathani, tũgĩkũrehagĩra mabataro maitũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ kwarĩ na mũgambo warĩ rĩera-inĩ mũthenya wa Kiumia atĩ gũtikae kũgĩa heho ya gũtũma twage gũthiĩ kũrĩa tũthiaga Ithe witũ wa matu-inĩ. Na nĩ ũiguaga Ngai mwega, nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũrĩa tũthiaga kwĩna heho Mwathani, na tũkainũka Ithe witũ wa matu-inĩ. Na kĩrĩa tũthiaga gwetha Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tuonaga, na tũtionaga cia gũtwara thibitarĩ atĩ nĩ ũndũ wa heho Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ nĩ tũiguĩrĩire mahoya maitũ marĩa Mwathani tũkũhoya Ngai mwega. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũinamĩrĩra Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩkena nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wĩtanĩtio na athuri Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũgakena nĩ ũndũ, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe atumia Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũkamenya
tukamenya ati ona tiga niwe Ngai ona tutingikoragwo na atumia acio ithe witũ wa matu-inĩ. Twagũtĩa mũno Mwathani na tukanyiha Ngai mwega, tukaiga nĩ tukwenda gũkorwo tũgĩgũtungatĩra twĩ ta athuri ithe witũ wa matu-inĩ na meciria itũ na ngoro itũ na mĩĩrĩ itũ yothe Mwathani, nĩ ũndũ wa wega waku ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩ twĩrĩte Mwathani twakũnyita ona nĩ ũrĩtũnyitaga na nĩ ũrĩtwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ciothe na nĩ ũtũhingagĩria mabataro maitũ Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩra waku nĩ wa kũiguanĩra tha Mwathani. Tũtikĩrĩ na ũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo, no macio mothe moimanaga kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ, ũgatũhe ũmenyo na ũgatũhe ũgĩ nĩgetha tũkarũmĩrĩra makinya maku ithe witũ wa matu-inĩ na tũgatwarana rũgendo rwega ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku twĩna gĩkeno na twĩna thayũ ona mĩciĩ-inĩ gwitũ Mwathani, ona tũngĩona maũndũ tũtangĩhota gũtarĩria ithe witũ wa matu-inĩ, ũkoragwo ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku na nĩ ũtũmenyagĩrĩra na nĩ ũtũnyitagĩrĩra ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ twagĩkena mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokeria ngatho tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere wĩ hamwe na ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ wa ithe witũ Jesũ Kristo twakũhoya na tũgũcokeria ngatho. Amen. No tũthiĩte o wega tũneo notices. Kanitha mũrĩega, Mwathani agocwo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthoma maũndũ marĩa makinyĩire kanitha ũyũ marĩ ma kũmenyithanio. Nyambĩrĩre na kũria nĩ tũrĩ na ageni matũcereire kanitha-inĩ ũyũ tũtakoragwo nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere. Angĩkorwo wĩ hau no ũrũgame, na rĩu tondũ hatirĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma marĩa mandĩkĩtwo. Nĩ harĩ eko nĩ mũnengere mic. Mwathani agocwo na asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. God is good. Amen. Kama rĩtwa njĩtagwo Njeri wa Wĩri kana Mama Tumaini na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani, mũhonokia wa ngoro yakwa, na thomaga PCA Kikuyu Township, no nĩ ndĩrathamĩire na gũkũ, koguo I'm looking for a church. Yeah, koguo Ngai no ekũndongoria. Amen. Thank you mũno. Okay. Next. Sifiwe. Kikuyu siwezi ongea. Natoka Mikey, hold on. That mic is not fit. Nike maiki icio tutiramũigua na nĩ mũgeni. Koja kidogo upatiwe the right one. Yes. Yeah, Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Purity Wasi.
kwa ajili ya project fulani yenye tunafanya. Actually we rent an office here in the church. We have an organization called Shamiri na tunafanya programs kwa high schools ya mental health. Yeah, the program will end around August. So sema nimekuwa na kipindi sijajua but nimekuwa thank you. Next. Bwana Yesu asifiwe. Jetagwa Agnes, thomaga kanitha wa ACK St. Luke's Kinare, au ndirathamire na guku nitũrĩthomaga na inyuĩ. Good, welcome. Rĩu hatikĩrĩ ũngĩ, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu. Na I'm sorry, ũcio ũtaraigua Gĩkũyũ tũtinamũigua wega, na nĩ mana kaũndũ ekwendaga kuga. Kũgĩciria korwo no mũthuri wa kanitha ũmwe no amũthikĩrĩrie na nĩgetha hangĩkorwo he ũndũ ũngĩtwarithio na mbere ũgĩtwarithio. Otherwise inyuothe mwĩ welcome na mũigue mwĩ nyũmba-inĩ ya thoguo kanitha-inĩ wa ithe wanyu. Na rĩu niĩ nani nĩ ũndũ wa acio makĩrĩ ageni, my name is George Mushiri na gũkũ nĩkuo gwitũ I'm born again and I'm happy about Jesus because of saving me, not because of my goodness but by his grace. Ndoiga atĩ Mwathani ahonokirie ti wagĩrĩru wakwa no nĩ tondũ wa tha ciake. Ũguo nĩguo ndoiga na Gĩthũngũ na nĩndakiuga na Gĩkũyũ. Na maũndũ marĩa tũrĩ namo tũramenyithio atĩ kuma mweri 21 ũgakorwo kwĩ mũthenya wa Jumaa nĩ tũgakorwo na revival gũkũ kanitha-inĩ na ĩrĩa ambagĩrĩria hwaĩ-inĩ ta ũrĩa tũgũtarĩrio wega nĩ mũtungatĩri, na ĩgũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũcio wa Friday na mũthenya wa Saturday, na rĩu ĩgĩcoketirihwo climax mũthenya wa Kiumia mweri 23. O ta ũrĩa tũmenyerete gwĩkaga o Kiumia, ona Kiumia no tuonganirie ihiga, na rĩo ihiga rĩu rĩonganirio ta ũũ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. Mbeca iria cionganirio nĩ ciringi 8,480. Kikuyu kuonganirio ciringi 13,660. Icio ciataranĩrio igoka ciringi 22,140. Nĩ harĩ na ingĩ iria ciagĩtũmĩtwo na paybill, icio nĩ tũrĩmenyithio rĩrĩa tũrĩ gĩthomerwo. Ũmũthĩ oro naguo no tũkuoya ihiga o ta ũguo, nake mũndũ ũrĩa ũgũtuĩra ihiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ James Muturi. Mothers Union nĩ maratũmenyithia atĩ rũciũ magakorwo itũra-inĩ la Macedonia kwa John Ndung'u. Rũciũ magakorwo itũra-inĩ rĩa Macedonia Mothers Union, naguo mũthenya wa ũcio ũngĩ Tuesday, hau nĩ unclear. Wednesday they will be meeting in naguo mũthenya wa Jumatano magacemania kwa Patrick Karanja itũra-inĩ rĩa Jerusalem. Ũhoro ũcio wa Macedonia magacemania Macedonia rũciũ kwa John Ndung'u, naguo mũthenya wa Jumatano nĩguo magacemania kwa Patrick Karanja itũra-inĩ rĩa Jerusalem. Mothers Union nĩ megũkorwo na mahoya na kwĩhinga kũrĩa irio mũthenya wa Jumatano, na nĩ magakorwo na gĩthomo kũrĩa Gatuĩkĩra ACK kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũtigakorwo na gĩthomo gĩa senior citizen mũthenya wa Aramithi mweri 13. Bethlehem Cell Group nĩyo ĩgatongoria gĩthomo mũthenya wa mweri 30, kiumia kĩa mweri 30 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ, na nĩ marorio metĩkĩre matithie thutha wa gĩthomo. Andũ a Jerusalem nĩ marorio metĩkĩre matithie thutha wa gĩthomo. Athuri othe a kanitha nĩ maramenyithio nĩ gũkorwo na mũcemanio thutha wa gĩthomo, metĩkĩre matithie.
cell group ciothe muthenya wa Jumaine magacemania kwa Patrick Karanja itũra-inĩ rĩa Jerusalem thaa 10 cia muthenya. Andũ a cell group ya Nazareth nĩ marorio metĩkĩre matithie hanini thutha wa gĩthomo, tondũ herĩtwo briefly matithie hanini thutha wa gĩthomo twarĩkia service. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo ma kanitha. Marĩa mangĩ kanitha ĩtĩkĩrĩtio nĩ nemo yanĩrĩre me haha na nĩngũmathoma oro namo. Na ka mbere nĩ gwĩtwo tũretwo harambĩ nĩ family ya mũtigaire Isaac Maina Mũnene, na makoiga atĩ marenda kũngania ciringi mirioni 1.5 nĩ ũndũ wa ũrigiti wa ũmwe wao Grace Maina kana wa Ani ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrigitwo kuma mweri wa 2 kũrĩa Kenyatta National Hospital. Nayo harambĩ ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 16 mweri wa 7 kũu mũciĩ kwa mũnene wa Gĩtonga kũrĩa Kagere Mũkũi. Harambĩ ĩyo ĩkanjĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Hena kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ timu ya mũbira wa magũrũ ya Gĩkũni United nĩtũramũria na gĩtĩo mũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ gũcera mũciĩ wa Gathĩga Children Home muthenya wa Kiumia mweri 16 mweri-inĩ ũyũ thaa 7 cia mũthenya. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ angĩheana ta irio nyũmũ, mũtu, maguta ona nguo cia twana no atware handara kana hangabu nduka-inĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ haha, ithuĩ family ya John Ndung'u Kĩarie nĩwe Kĩruka nĩtũramũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ John Ndung'u Kĩarie Kĩruka. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 9 thaa 9 gwitũ mũciĩ Kagere. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 11 gwake mũciĩ. Kĩngĩ, ithuĩ family ya Joseph Njoroge Kamau kana Ngundathi nĩtũramenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Lucy Njeri Njoroge wa Miso ũrĩa wahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa Jumaa mweri 7. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũke mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ Kiumia mweri 9 gwitũ mũciĩ Mũkũi kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ kĩngĩ, ithuĩ family ya mũtigaire Mr. Samuel Njogu wa Kĩgano nĩtũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ Kiumia gwitũ mũciĩ thaa 9 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ Mr. Peter Gathagu Njogu kana PG kana ithe wa Kĩhiũ. Mũtaratara wa mĩbango ya mathiko no ũrathiĩ na mbere gwake mũciĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 11 mũgũnda-inĩ wake Mũkũi Karura ka Nyũngũ, na no kuo gũgakorwo na igongona rĩa mathiko. Harĩ na kĩngĩ haha bado nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Jackson Kamau Mũcone, nĩ mwana wa atigaire Harrison Mũcone na Beatrice Njeri Mũcone. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ kĩa Njogu hakuhĩ na Max petrol station o mũthenya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩrĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 12 mweri-inĩ ũyũ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Andrews Ndenderu kwambĩrĩria thaa 5 na thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake mũciĩ kĩa Njogu. Nĩtũramũhoya gĩthomo kĩa macakaya. Ona kĩngĩ bado, ithuĩ family ya James Kimeu na komiti ĩrĩa ĩraharĩrĩria mathiko ma James Kimeu
nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere mahoya gwitũ mũciĩ Karura mũkũi hakuhĩ na St. Tito kwambĩrĩria thaa 8. Gũka kwanyu nĩ gĩkeno gitũ. Ngai amũrathime mũgĩũka. Nĩ niĩ wanyu Chairman Godfrey. Harĩ na kĩngĩ bado kĩo kĩa mũico na tikĩo kĩnini mũno. Ithuĩ family ya Edward Kĩrũrĩ Karanja nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa Lecho Wambui Karanja, pharmacist Nyathona Level 4 Hospital, wife to Patrick Karanja Kĩrũrĩ, kĩrĩa kĩonekire mweri 5 ũyũ wa 7 thutha wa mũtino wa mwaki. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ hakuhĩ na Mũirini Karura Kanyũngũ. Mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi mweri 13 mweri-inĩ wa 7. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura Kanyũngũ namba 782 handũ-inĩ ha family. Nĩ wanyu Chairman Len LK. Macio nĩ maũndũ marĩa tuma namo. Ngai tũrathime ithuothe tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Thank you. Mũhũrĩre irũhĩ. Step hiyo ingine ya stone correction. Tukwero ni Bwana Dhuo. Karibu sana. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndi haha kuga mwathani mwega mahinda mothe nĩ kũhotithia kũrũgama haha ona kũkĩnjiga ndĩ muoyo na kũhe thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Tukĩrĩ haha kuoya ihiga twĩna family to nĩ ndũmirwo ndirĩ wiki nĩ mũramona haha ũguo. Koguo nawe ũke na family yaku ndũke wiki. Na nĩ ngũrĩtie George na kwaya othe nĩ ngũmerĩte mũthĩ tafadhali mũtikarehe rĩa 4 na rĩa 6 mũndehere rĩa 9. Gwĩciria mũngĩũria Henry nĩ ekũmũtarĩria rĩa 6 ũrĩa rĩigana na rĩa 4 na rĩa 9. Koguo ihiga rĩtigĩũke na PCC kwaya mwambĩrĩre mũnyitĩrĩre mũno twake tũrute wĩra wa Ngai. Karibuni. Nĩ rĩakwa na family.
mbarikiwe sana. Ngai ndariganagirwo uguo weka, ona wina wendo, sadi kirio no turathi na mbere, rekei tuthie na mbere kuruta wira wa Ngai. Mungu awabariki. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ wĩna tithe. Tungimatha guothe tuona ungeta uyu aco tutikona ungi ungetuigua ta Jesu. Kei tuhoe nĩ ũndũ wa ndungata ici. Twakugatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, ona wĩhokeku waku mũingĩ ũrĩa ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, gũgũcokeria ngatho Mwathani na icunjĩ ciao cia 10 na ngatho ingĩ itiganĩte Mwathani kumana na umithio wa irathimo iria Mwathani ũmarathimĩte mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, mĩgũnda-inĩ yao na kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmarathimĩte nakuo. Moka Ngai Ithe witũ na ngoro ngenu Mwathani, agũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, ũkamagitĩra, ũkamamenyerera, ona ũkamarathima Mwathani, ũkoretwo wĩriumagĩrĩra na icokero rĩao na mena ũira wa ũrĩa Ngai wĩkaga. Nĩkĩo moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũkwĩra nĩ thengiũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmona rĩu kuma ngoro ciao thĩiniĩ, Ngai Ithe witũ na ibataro rĩao na mathĩna mao Mwathani, ũrĩa maũndũ mothe ũkoretwo wĩ Ngai wao nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamamenyera hamwe na mĩciĩ yao, ũkamarathima Mwathani na kĩrĩa gĩothe ũmahete Mwathani, tondũ nĩ ciaku Ngai magoka gũkwĩra nĩ wega. Gĩũkie iheo ici rĩu manyitĩte na moko mao Mwathani, na gũcokeria ngatho, wĩtĩkĩre kũmarathima, ũrotuĩka wa kũmaramĩria mĩhaka ya irathimo ciaku Ngai, ũkoragwo ĩriumagĩrĩro rĩao na icokero rĩao Mwathani, na ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, twamahoera Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaririkana. Arĩa arwaru twamahoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa Mwathani mangĩkorwo mena maũndũ mamaritũhĩire, twahoya wĩtĩkĩre kũmaririkana. Ĩtĩkĩra Mwathani kũigua mathaithana mao Mwathani, ũmarathime hamwe na mĩciĩ yao na ciana ciao na wĩra wao wa Mwathani, wĩra wa moko mao, ũrotuĩka wa kũũtheremia nĩgetha monage nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa ũtungata waku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũma ũthiũ waku marĩre, Ngai Ithe witũ twaranage nao hĩndĩ ciothe Mwathani, marotũũra marathimĩtwo nĩwe. Ũndũ-inĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai aromũrathima na muongerere nyingĩ. Kama nĩ ihinda rĩanyu rĩu mũke present rwĩmbo.
Jesu, marogere Jesu. Marogere Jesu. Kahuai. Marogere Jesu. Athuri magatiga mothe marogere Jesu athuri magatiga ini magatiga mothe marogere Jesu marogere Jesu marogere Jesu marogere Jesu marogere Jesu ini marogere Jesu marogere Jesu marogere Jesu studio wihokeku waku no nyonaga ugisera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini ni utumaga ndere iguru riamo ici nĩ ngatho ndagucokeria kuma hĩndĩ ya wanyũthire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ nginyagia ũmũthĩ no ũndũirie wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo wanjũĩ kuma ndionda ya maitũ na magai maku ũkĩngaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo hinya mwathani kũgocithie ĩndĩ ndĩ na hinya wa mwĩrĩ ikũrũkia roho waku mwega anyonagie riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo Elija ndugatorwo nĩ hinya athire agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo ikĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ itingĩnindania ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo nĩ ũrũgaga kũrĩa gwenda wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka ĩni nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo ikĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ itingĩnindania ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo ndiũmbũkaga kũrĩa guothe nda wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Mahũrĩre irũhĩ wega niĩ na Ngai akĩrĩ mwega. Step ĩyo ĩngĩ tũgwĩta chairman kama
nigetha tugie na horo wa kuheana certificates. Nake invite Area Dean. Mwathani agocwo kanitha. Ndetwo chairman no njitagwo Peter Kinyanjui wa Gate. No ti nikuheana certificate cikuheanwo nĩ mũtungatĩri witũ Area Dean. No before kamĩte Area Dean ngwenda kũgweta ũndũ ũmwe. Mwaka ũcio wa 2023 tũrarĩ na andũ 7 tũratwarĩte makamũrwo. Atatũ ao erĩ mararĩ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na tũrarĩ na andũ 5 a gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Ũmwe wa andũ arĩa mararĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũthuri wĩtagwo Anthony Njogu, ũcio ũratongoria gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Ararĩ wa gĩthomo arathomaga nginya ũmũthĩ, ararĩ nĩ member wa Kikuyu Service. No kuma Sunday turamwĩta gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Nĩngũheana gĩtũmi. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, na wĩra ũrĩa arutaga nĩ wa gũteithia ciana citũ ciarĩkia thukuru ũrĩa cingĩteithio cingĩre colleges and universities na technical colleges. Na rĩu rĩrĩa tũrarora gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũrarora andũ arĩa mararĩkia thukuru marenda gũteithio kũingĩra universities, colleges na TVET tũrarĩ anyinyi mũno. Rĩu tũrauga atũjoini gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩguo ciana citũ, tũtirenda tũrĩ athuri ciana citũ ikarĩkagia thukuru igatuĩka cia gũikara mĩciĩ. O rĩrĩa kwĩna mĩeke mĩingĩ na mbeca tũrĩhĩire magoti, ciana citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo. Koguo Njogu ũmũthĩ nĩguo mũthenya nĩ ũrĩceraga gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, no rĩu kuma Sunday ũrĩkoragwo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, tũhote kũnyitanĩra gũteithia ciana citũ. Nĩguo tũramĩkaga mwana wothe wekĩte kĩgerio kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka ũrathirire ena chance ĩyo ya kũheo bursary ya kũingĩra university, college kana TVET school. Ona mwana ũrĩa warĩ na D na E arĩ ona mweke ũcio. Koguo nĩguo wĩra ũrĩa Njogu nĩwe twathondeka kama twĩna sub committees, na Njogu nĩwe chairman wa education committee. Twĩna committees ingĩ within kama Njogu nĩwe chairman wa committee ĩyo, na nĩtũkwenda ĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Then rĩu koguo Njogu certificate yake nĩaheirwo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, rĩu nĩ mũmemba wa Gĩthũngũ. Rĩu andũ acio ngwĩta haha mũtungatĩri atanoka nĩ Samuel Mambo, Samuel Kĩnuthia Gĩtaũ na Paul Mbũgua wa Cira, na last hena mũndũ ũgwĩtwo James Mũturi. Rĩu ĩno nĩyo jeshi ĩrĩa njerũ ĩroka gwĩkĩra ũrugarĩ gĩthomo gĩa ngurubu-inĩ ya Kama. Na ngwĩciria ũrĩa muona tũgĩthiĩ ũmũthĩ, ngwĩciria tũtirathiĩ ũru, tũrathiĩ Kama ĩkĩgĩaga na ũrugarĩ. Na ũngĩrora andũ acio nĩmuona mwana Nyange ũrĩa kũrũgarũgĩte, makorwo na mũbarume na ithe wa maitha, committee ya evangelism na praise and worship. Ũguo ũhoro wa ũhunjia Nyange group ĩyo, na andũ othe a Kama me free kũingĩra sub committees iria twĩ nacio, no tũtihota kwaria ũhoro wacio thaa ici. Area Dean, karibu. Na nderwo thĩinĩ wa andũ arĩa tũramũrire 7, gwĩciria andũ erĩ tu nĩo maratuĩkire full members. Twĩna Mũturi
na twina njogu. Full member nĩ kuga ũcio nĩ mũndũ wĩkĩte kĩhiko gĩa kanitha. Na Tom Muturi mararĩ atatũ nĩ wa andũ arĩa tũheire member certificates cia members. Koguo kama mũkĩrĩ na wĩra mũnene mũno wa kũruta, tondũ to wega andũ gũgĩikaraga ũguo. Mũndũ wakwa gĩkorwo kama gũtarĩ mathi. Bwana Samuel Mami Mambo nĩndakũhe certificate ĩno nawe na memba wa kama kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tuĩke mũkama mwĩhokeku. Bwana Paul Wongua Wachira na nĩndakũhe certificate ĩno ta gũkwamũkĩra ta mũmemba wa kama thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark's Mũkũi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ũtungate kama na wĩhokeku. Itanaikara thĩ kama mũrĩega mũtikĩngeithia ũguo ngoro nĩ mũranyona kama rũgamai na igũrũ inyuothe, mũndũ wothe mũkama nĩ arũgame na igũrũ. Kama twĩ kĩrĩko twarĩkanĩire na inyuĩ Sunday, twĩ hamwe? He kĩrĩko twarĩkanĩire na inyuĩ kana he assignment ndamũheire Sunday? Haiya kamũriganĩirwo nĩ ndamũheire assignment ngiuga atĩa? One nĩkĩo mwĩtagwo ateithia, tondũ no rĩu mahĩtia mũramateithĩria gũkũ mũngĩkũ mateithĩirie mũciĩ. Tondũ twarĩkanĩire atĩrĩrĩ, tondũ ciana citũ nĩ ciũrire mũno rĩ, o mũthuri oke na mũthuri ũngĩ. Haiya ona arĩa matarĩ akamarũgamai, mũndũrũme wothe wĩ gũkũ nĩarũgame, tondũ ndona andũ amwe nĩ matigwo maikarĩte thĩ atĩ ti akama. Twarĩkanĩrĩte atĩrĩrĩ Sunday, na nĩyo assignment ĩrĩa ndamũheire, mũndũrũme wothe agoka na mũndũ ũngĩ ona ongorwo nĩ kahĩĩ, oke nako kanitha-inĩ akarehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No ũkire na mũndũ? He mũndũ ũkire na mũndũ? Haiya to mũgĩtuĩke very mean ona inyuĩ. Tipis hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Alright, ikarai thĩ. Thank you mũno. One thing nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩkuo and being there in large numbers. No nĩ ngwenda kũmũhe challenge tereheanire thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na challenge ĩno nĩtũramĩikirie handũ hangĩ. Kama is so excited tondũ nĩramũrire arũme 700 thĩinĩ wa diocese mwaka ũyũ. Arũme 700 githĩ ti kanitha ũyũ wĩ wothe? Mangĩikara thĩ githĩ ti kanitha ũyũ wĩ wothe? But out of the 700 maramũrirwo rĩ, nĩ aigana mekũrũmĩrĩra kama? Out of the 700 nĩ aigana megwĩka campaign ya kũgĩra athuri angĩ? Ndakiuga atĩrĩrĩ, na mbere ya nyamũre ya kama, this year it was 700, last year kwamũrirwo athuri 400 ma kĩndũ. Kana tiguo ithe wa Kamau? Mamũrirwo makĩria ma athuri 400. Good. Nĩ inyuĩ mwarĩ namba 2 Karura archdiaconry. Ndiũĩ impact ĩrĩa mũmĩkĩte kuma rĩrĩa mwamũrirwo. To acio maramũrirwo, no nĩ ngwenda gũthaitha mũno athuri, tondũ ngugaga korwo athuri othe metĩkĩra gũtuĩka active, matuĩke hyper ũhoro-inĩ wa kũrehe andũ nyũmba ya Ngai. Gũkũ no tũiganĩre? Nĩ mũrathire harĩa bara
muthenya wa Jumaine na taru mugacoka ho next year programu-inĩ ya kama nĩ ngwenda ithuothe tuoe challenge na tondu challenge ĩrĩa nene mũno twĩ nayo nĩ ya ciana citũ cianake athuri twĩtĩkĩre kuoya responsibility oguo tũrĩ aingĩ twĩtĩkĩre tũthiĩ tũgĩkaga atĩa ũhoe Ngai atĩ mwaka ũyũ ũtanathira ũkorehete mũndũrũme ũngĩ ũmwe thĩinĩ wa kanitha mũnene mũnini mũkũrũ mwĩthĩ tondu korwo tweka campaign ĩyo rĩ no tũkona ciana nyingĩ tũrathika ciĩ nini mũno nĩ ũndũ wa njohi na tũtingĩkorwo na ũritũ mũnene mũno tũrĩa twĩ naguo koguo thank you very much kama for today na toguo mũratuĩkire very active tondu nĩ ndĩramuonire thikũ cigana na iria tũracemanirie na inyuĩ ona ndierĩgĩte kuona mwĩrutanĩirie ũguo mwĩtĩkĩre mũtikahorie mwaki mũtigakĩoneke ũmũthĩ tondũ nĩ kiumia gĩa kama gĩathire chini ya maji twĩtĩkĩre tũkĩre vibrantly with a lot of zeal ya kũgĩra athuri arĩa angĩ matokaga kama ithe matikĩrĩ kũingĩ na niĩ ona bata mũnene mũno ti atĩ no moke kama nĩ moke kĩ nĩ moke kanitha-inĩ koguo arĩa marĩcokire na thutha tondũ nĩ mũmoĩ rĩu inyuĩ mwĩtĩkĩre kũmagĩra athuri 700 mangĩenda kũmake impact diocese ĩno ĩiguo thĩ ng'ima I believe it is possible tondu mũndũ no agĩcine gacinga no agĩcine harĩa ekĩte atĩa harĩa arĩ thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ andũ a Gĩthũngũ nĩ matũtunya mũthuri ũyũ no nĩ aranjĩria arĩthomaga ithomo cierĩ na nĩ wega mũno Njogu tondu ĩkĩnoragia harĩa ĩgwĩte rĩu tondũ no agĩũkire ũgĩtuĩka mũtũri wa gũkũ gwitũ ũkĩnorie haha ndũgaikare ũguo wĩna hau mũthomu ũthiũrũkĩrio nĩ andũ aingĩ matarĩ athomu ndũgũkorwo ũgĩteithia koguo no wega Ngai agĩgũteithie ukinorie haha ũrakĩgũire thank you very much mwathani akĩmũrathime mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya wa gĩathĩ koguo arĩa magĩthiaga gĩathĩ meharĩrie na thuri no ndĩrarĩra ona rĩu tondũ ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ndahingũrire ngiuga mũndũ wothe ũrongo wathirwo ĩka kĩhiko kwa ndithi ũkatwaranĩrie tondũ to mũhaka ũruge cai waruga andũ no mekũnegena wa maima no mekũnegena nĩ atĩa wega kenia ngoro yaku Thank you. Tukumenyithĩtio kanitha madukani mekwendaga rwĩmbo no nĩ ũndũ wa mathaa gũtwĩtĩkĩria ũmũthĩ tũtikũina andũ a madukani no nĩ tũkũina rwĩmbo rwa namba 458 kana 370 na rwĩmbo rũu nĩruo tũkũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera naruo no ruo tũkũgĩa na ũheani wa kiugo twarĩkia $458 kana 370 kana 370 Kana
Rekei tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Praise God. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho mũthenya mwega tũrehete metha-inĩ yaku Ngai ũtwarĩrie na kiugo gĩaku tũneana moko-inĩ maku Jehova. Atĩ roho thĩinĩ wa roho mũtheru nĩ ũgũtwarĩria na mũgambo mũhũthũ mũno, mũgambo ũrĩa tũkũhota kũigua na tũkũ-understand wega Mwathani, na tũmenye maũndũ marĩa twathire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ũkĩhũthĩra ndagũthaitha hũthĩra ta ndungata yaku na ũnjitĩrĩrie roho waku mũtheru nĩgetha kĩrĩa nguga nĩ kĩrĩa ũkorwo ũnjathĩte. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Thank you. Praise God. No nyende o handũ hothe hena already kana mũtumia na nĩ ũiriganĩtie na mũthuri ũmwĩre happy kama di. Ndũgĩke ũguo. Angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na mũthuri as already ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũriganĩtie na ũmwĩre happy kama di. Thengio mũno, nĩ ingĩenda kuoya ihinda rĩrĩ introduce njuge harĩtwo nĩ Daniel Mwangi, na makĩria ũguo Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akamĩiga na kĩĩrĩgĩrĩro, na desire yakwa kana wendo wakwa nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngona Mwathani na nĩtũgatũrania nake. Na nĩ ndĩina rwĩmbo ta rũrĩa tũkũinĩte haha hĩndĩ ya praise and worship, atĩ to ũrĩa Zakayo he kĩndũ aheirwo, kĩndũ kĩa magegania, atĩ onani Ngai nĩ ahete kĩndũ kĩa magegania, na kĩndũ kĩu ahete nĩ muoyo wa tene na tene, nĩ kũnjohera mehia makwa na akandĩka rĩĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ onawe kohinda tũhonokete no desire kũgĩa na relationship na Mwathani, ũmwĩtĩkĩre nĩgetha agũtongorie. Na azui tũgĩthiĩ na mbere na kĩhunjio kĩa ũmũthĩ, ndĩna ma nĩ ũkuona Ngai nĩ egũkwarĩria bata wa kũmũkuhĩrĩria. Introduction hiyo ingĩenda gwĩka nĩ atĩ Mwathani nĩ ahete mũtumia ũmwe netagwo Jane, na agatũrathima. Mwathani agatũrathima na ciana ithatũ, na gwitũ no gũkũ ndacũthĩrĩrio ũguo ingĩambia harĩa tũke haha na hihi mwena ũyũ ndĩona ndingĩga mũndũ njũĩ. Gwakwa nĩ ha rũgongo, onokorwo tũthomaga kanitha wa ACK wa Gĩkũyũ, ĩtagwo ACK Emmanuel Church Gĩkũyũ, na gũkũ tuokire 2020 tena mĩaka ĩtatũ, no ndirĩ ndagĩa chance ya gũka gũkũ kũhoya hamwe na inyuĩ. Tũkoretwo tũgĩtungata Gĩkũyũ, we have been actively involved in the leadership ya kanitha, na nĩkĩo it become a challenge rĩmwe gũkorwo ndĩ gũkũ Sunday. Kanitha wa Gĩkũyũ tũkoragwo na kanitha ithatũ, actually twĩna service 4. Nĩtũkoragwo na kanitha tũrahingũrire last year wĩtagwo Damview, na nĩ tũrĩ youth church. Youth church yambĩrĩirio nĩ mũtungatĩri ĩrĩa Dean Reverend Grace, na hĩndĩ ĩyo nĩguo twamenyania na Reverend Grace, na Reverend Grace akoragwo gatagatĩ wa ngoro itũ ta family. Nĩ ũmwe wa arĩa mapointirio ũtungata-inĩ ũtungata wakwa hĩndĩ yarĩ Gĩkũyũ, twakoragwo nake na akĩndua patron wa youth. I have a very soft spot ya youth, na nĩ tũkoragwo na kanitha wa Gĩthweri na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe it became very challenging on Sunday na previously because of the role I was holding kana wĩra ũrĩa ndĩrakorwo naguo gũkorwo ngĩoneka Sunday, na nĩkĩo itarĩ ndagĩa chance ya gũka gũthoma hamwe na inyuĩ. But I thank God atĩ ũyũ nĩ mũthenya wa mbere na ihinda nĩ rĩambĩrĩria ya gũka mũciĩ, and I pray na ihoya rĩakwa nĩ atĩ one day very soon nĩtũgũkorwo ĩkanwo kanitha witũ na nĩtũgũkorwo tũgĩtungata hamwe na inyuĩ. Ndingĩenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa this opportunity ya kũshare kiugo gĩake during the Kama Day. Na nĩ ngĩenda kwĩra mũtungatĩri wa area Dean Reverend Grace nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũhe this opportunity to stand on her pulpit gĩshare kiugo kĩa Mwathani. Today being a Kama Day, onokorwo tũtikwaria mũno ũhoro wa Kama, nĩngĩenda kuga today we are celebrating kana nĩ kĩririkano gĩa Kama, mũthenya wa Kama. Na tũgĩ-celebrate kũririkana mũthenya wa Kama, ngaigua na ngoro yakwa nĩ wega mũno kũhutia maũndũ matano marĩa makoragwo me muoroto wa Kama, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maingĩrĩte Kama na arĩa hihi me in waiting kũingĩra Kama. Na itanauga maũndũ mau matano, nĩngĩenda gũcokeria athuri othe ngatho mũno, nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, na Ngai amũrathime mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũciĩ wĩna mũthuri wendete Mwathani. Praise God.
gutire kindu gia bata na kindu gikoragwo gi kia magegani ta muciĩ wĩna mũthuri wendete mwathani. Na no ndĩmũthaithe mũno atumia arĩa gĩkorwo hihi athuri anyu matiũkaga kanitha, mũtikamathimĩkanie. Mwathani agocwo. No korwo hihi kwĩ maingĩrire kĩroko ũgĩũka na ndũnamwarĩria na ndũnamũhe cai, no ndĩmũthaithe mũno rekei tũhĩmbĩrie athuri aitũ, tondũ na kũu tũngĩmathinĩkania ngoma nake emetereirio. Praise God. Na ndĩ mwena wĩra ũcio. So ihoya rĩakwa nĩ atĩ ta atumia nĩ tũkũnyitĩra athuri, ona arĩa rĩngĩ ũguo marathiĩ makĩhocaga ũguo, rekei tũmanyitĩrĩre tũmonie kwa Mwathani. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ twĩkage maũndũ mega nĩgetha andũ arĩa twĩnao mona ciĩko iria tũreka njega-rĩ makagoca Mwathani. Praise God. How I pray, kana ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata, tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Mwathani, atĩ nĩ tũrĩgĩaga na ũndũ ũcio maciaro maitũ, maciaro ma ciĩko citũ. Angĩkorwo nĩ mũthuri hihi cikagucĩrĩria mũtumia na mũtumia akaigua nĩ ekwenda Mwathani nĩ ũndũ wa ciĩko ciake. Angĩkorwo hihi nĩ mũthuri akaigua mũthuri akaigua nĩ ekwenda nĩ ekũgucĩrĩrio nĩ ciĩko cia mũtumia wake na nĩ ekwenda kũmenya Mwathani ũreka mũtumia wakwa maũndũ maya-rĩ kahana atĩa, na no nyende kũmũkuhĩrĩria. Mwathani agocwo. Angĩkorwo hihi nĩ ciana ciarora aciari ao cikaigua nĩ cikwenda gũkuhĩrĩria Ngai mũna aciari ao ũrĩa maramarera, na hiyo no korwo nĩ ciana, rekei ona ithuĩ twĩ ciana tũgerie kuonania ciĩko njega ithuĩ twĩ Mwathani, nĩgetha ona aciari aitũ arĩa matoĩ Mwathani mona maũndũ ciĩko citũ ũrĩa tũrathiĩ na gũkũ nja makaigua na no nyende kũhana mwanake wakwa na nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria Mwathani. Maũndũ matano ma kama. Wa mbere nĩ gũ promote spiritual empowerment, kana ũhoro wa kũhunjia kana ũhoro wa Mwathani. No toguo mũtungatĩri auga korwo kama andũ acio macagũrĩtwo kana makomiconĩtwo ngiri makĩria ya ngiri na gũthiĩ na igũrũ, korwo no tũthiĩ na ũhoro wa kũhunjia, the Great Commission, kũhunjagia mĩciĩ gwitũ, kũhunjagia kanitha-inĩ kũrĩa tũrutaga wĩra, andũ arĩa tũrutaga wĩra nao biacara, ona andũ kũrĩa tũrutaga mawĩra ofici-inĩ. Ngwĩciria ũhoro wa Mwathani no ũthiĩ na mbere wega mũno. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa gũ-promote Christian family and marriage values. Mwathani agocwo. Athuri a kama na mũtungatĩri nĩ agweta, na nĩ ihoya rĩakwa nani ndũgagĩtuĩke mũthuri wa kama na no ũkinyĩtĩte mũndũ wega. Nĩ ũhoro wa Mwathani agocwo. Ndũgagĩtuĩke no mũthuri wa kama na no ũrakiumagaria mũtumia wega. Rĩu nĩ wega ũkorwo na waku na tũkĩnjĩrie harĩa tũrĩ. Ona ciana kũrera, tũtigekorwo tũkĩrĩ athuri a kama na tũinũkaga Sunday kĩroko, kana tũinũkaga Friday twauma wĩra tũkoneka Sunday kĩroko. No wega Ngai atũteithie tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata kama men, tũkorwo tũkĩ-encourage social community services and partnership. Rĩrĩa kwagĩa na maicio na icio tũigua kwĩkoretwo na ikuũ nyingĩ, rekei tũnyitanĩre, rekei tuoneke kuo, rekei tũnyitĩrĩre family icio. Rĩrĩa kũrathiĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere wa kũhanda mĩtĩ, rekei tuonekane. Rĩrĩa twĩna ũndũ wa gũkũria kanitha, rekei tuonekane. No ha mũico, and these are some ya maũndũ 11 marĩa makoragwo thĩinĩ wa kama. Ũcio ũngĩ nĩ kũheana education na training. Rekei tũigwe nĩ tũgũtrainia youth aitũ, nĩ tũgũtrain athuri wenzetu, ona ithuĩ no tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũtrainwo na makĩria kũmenyerera gũkuhĩrĩria Mwathani na kũmenyerera environment itũ. Having said that, nĩ ũndũ wa mathaa, ndona mathaa nĩ mathiĩte mũno, na I pray that Ngai nĩ egũtũteithia the next 10 minutes kana ndagĩka 13 tũkorwo tũkĩrĩkia. Kuma mabuku mau merĩ twathomerwo wega mũno, gĩthomo gitũ kana taitũ ya kĩhunjio gitũ nĩ gũcokerera Mwathani. No itanamba gũthiĩ ũhoro wa taitũ itũ, nĩ ingĩenda kuga andũ nyonire maria rĩrĩa athuri megũkaga, arĩa andũ mekũrehaga ihiga, mauga kaĩ mũhunjia atararuta ihiga, nĩ ngũruta ihiga rĩakwa kĩroko. Mwathani agocwo. No ngwendaga gũkĩraribaĩ, ona hakama no ngũrehete mũrigo wakwa, tondũ ndĩrenda nyũmba ĩyo ĩgĩakwo, tondũ naigua ndĩ nĩiba gwĩkaga hihi kanyamũ karagaywo na niĩ ngakorwo ho, na kĩrathimo kĩrĩa gĩkauma hano nyendio na niĩ gũgakorwo ho. Gĩthomo gitũ kana taitũ itũ nĩ gũcokera Mwathani. Na mũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa mathaa, ndigũtinda ngĩcokera ũrĩa wothe twathomerwo, tondũ nĩ twathomerwo wega. No twathomerwo mathomo merĩ. Rĩa mbere riuma ũhoro wa maũndũ ma matukũ ma tene 15, twathomerwo wega ũhoro wa andũ erĩ, ũmwe etagwo mũthamaki Asa na nĩ atũmĩirwo prophet wetagwo Azaria. Na rĩrĩa atũmĩirwo prophet Azaria, nĩgetha understand context ĩno wega kana maandĩko maya mega ma ũhoro wa mũthamaki Asa,
no uthomire kuma 14 14 na uthome 15 haria turi na uthome 16 chapter icio ithatu kana mĩrango ĩtatũ. In a summary, muthamaki ũyũ atuĩkire muthamaki rĩrĩa baba wao wakuire, na baba wao wakua maũndũ marĩa mothe mekagwo ma kũhoya mĩhianano nĩ amaninire mothe kana marĩa angĩahotire. Na hĩndĩ ya maninire Ngai nĩ amũheire kĩhurũko kana Ngai nĩ amũteithirie gũtiarĩ na haro. Otomwe hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ gwakorwo na haro nyingĩ mũno, gũtirĩ na haro nĩ ĩkoirwo na ihinda rĩna thayũ mũingĩ mũno. Na nĩguo mũthamaki na nĩguo mũnabii ũyũ watũmirwo athiĩ amwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani nĩ egũtũrania hamwe nawe na inyuĩ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya mũgũtũrania hamwe nake. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa twĩna Mwathani, rĩrĩa wĩna Mwathani nake nĩ arĩkoragwo hamwe nawe. Na rĩrĩa wamũcaria kana mwamũcaria ta Juda, na inyuĩ Ngai nĩ mũrĩmuonaga. Mwathani agocwo. Na maandĩko maya tũngĩmarehe harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na prophet ĩyo athiĩ hau mbere kĩndũ 10 and that is 10 kamari ka mũgwanja, okĩte kũmũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ. Na kĩmũmĩrĩria ndakũmũmĩrĩria kĩmuonithagia atĩrĩrĩ, ndakoe hihi ũhotani ũrĩa akoretwo naguo mbere, ta ũhotani ũcio warĩ nĩ ũndũ wake kwagĩrĩra, no ũhotani ũcio warĩ ho tondũ Ngai nĩ akoretwo akuhĩrĩirie Mwathani. Na Ngai nĩ endaga kũmũrikĩria, ũngiuma moko-inĩ makwa ũngĩenda ihĩrĩria na nĩ ngũkweherera, na ndakweherera nĩ ũkuona thĩna. Noguo nĩguo maandĩko, noguo nĩguo mũthamaki, nĩguo mũnabii ũcio okĩte kũmwĩra. Na ũngĩrora ũngĩthoma ibuku rĩa chapter 16 maũndũ ma matukũ ma tene, haha tũgũthoma chapter 16 ume 15-16, ĩrauga atĩrĩrĩ, tuonaga ũrĩa okire agĩkorerwo nĩ Ethiopia, nĩ akoreirwo nĩ thũ core. Ethiopia mamũkorete mbere na arĩra Mwathani akĩmũteithia, na ĩheo thai chapter 14. Chapter 16 hĩndĩ ĩrĩa akoirwo nĩ thũ, handũ gũcoka kwĩ Mwathani ũrĩa ahoete akĩmũteithia, athire gwetha ũteithio kwĩ thamaki arĩa angĩ. Na Mwathani nĩ arakarire mũno na akĩmwĩra kuma thaa ici ũgũtũũra haro nginya rĩrĩa ũgakua. Na mũthamaki ndaikaririo mĩaka 2 akĩrwara mũrimũ wa magũrũ, ndangĩhotire kuma harĩa arĩ, agĩcoka agĩkua. Tũngĩthoma ibuku rĩrĩa tũgũthomete, tũngĩrora ibuku rĩrĩa tũgũthomete rĩa Johana 15, na nĩho Jesũ akĩheana aragiria arutwo ake akĩmera nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, na akĩmera gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ ũngĩciara kana gũtirĩ hĩndĩ mũthabibũ ũngĩciara, akĩmera gũtirĩ hĩndĩ kĩhonge kĩngĩciara matunda angĩkorwo gĩtithanĩtio na mũthabibũ. Na maandĩko maya merĩ maratwarĩria ũhoro wa gũcokerera Mwathani. Na Jesũ akĩra arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩikara thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu, kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga thĩinĩ wa Mwathani nĩ mũrĩheagwo. Mwathani agocwo. And the same thing, na kiugo kĩu nĩkĩo Mwathani atũhe nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩguo ndatũroe maũndũ matano tu marĩa the lesson kana maũndũ marĩa tũngĩthoma kuma kwĩ mabuku maya merĩ. Na wa mbere nĩ atĩ Jesũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Mwathani agocwo. Mahinda ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, nĩ tuonete andũ aingĩ makĩyumĩria, kwĩ na Makenzi, kwĩna makanitha maingĩ mũno meyumĩrĩtie, mũkona Akristiano aingĩ mũno mathiĩte na magakua nĩ ũndũ wa kũũrĩra mũthabibũ ũrĩa wa ma. Hihi onakorwo nĩ mathĩna marĩa matũkoraga, tukona Mwathani ta ikarire mũno, tukona Mwathani ta atarahioya gũtũigua, tukenda gũthiĩ gwetha anja, na tukona process iteraihire mũno, tukenda gũkuhĩia process. Ngai arotũteithie mũthenya wa ũmũthĩ tumenye atĩ Jesũ Kristo nowe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na maandĩko makauga thĩinĩ wa ibuku rĩa John atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda gũthiĩ kwĩ Mwathani hatirĩ njĩra ĩngĩ no kwĩ Mwathani, no ũhethire through Mwathani, through Jesũ Kristo. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7, Jesũ nĩ aririe ũhoro wa anabii a maheni, na akĩra andũ atĩ na akiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhotage kũmenya anabii a maheni na marĩ, tũrĩroraga ũhoro wa maciaro mao. Na hihi mũthenya wa ũmũthĩ no wega kwĩyũria atĩrĩ, we mũnabii ũhana atĩa? Tondũ ithuothe twĩna responsibility, and that will be the next point. Ithuothe nĩ tũhetwo assignment nĩ Mwathani. Weri to ithuothe nĩ tũtũmĩtwo ũmũthĩ for the great commission, tũthiĩ tũhunjie na tũrehe andũ kanitha-inĩ, na tũrehe andũ kwĩ Mwathani-rĩ. We ũhana atĩa? We mũnabii ũhana atĩa? We mũnabii waragia mai kana waragia maheni? Ithuĩ ta Akristiano-rĩ tũrabuata Mwathani Jesũ Kristo kana tũrabuata andũ arĩa mahana Mwathani Jesũ Kristo arĩa matũhenagia? Na rĩmwe nĩ tũmenyaga nĩ tũrahenio, no tondũ nĩ tũrenda ũhoro wa quick fix, nĩ tũrenda maũndũ maitũ mahingangio narua mũno, tũkenda kũhanyũkĩra andũ arĩa matarĩ ama. Mwathani arotũteithia, na nĩkĩo Mwathani augaga ũhoro wa
eraga ũhoro wa augaga eraga atũmanĩte King Asa erwo akuhĩrĩrie atĩ akuhĩrĩrie mwathani nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria. Mwathani endaga kũmũkuhĩrĩria nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩa twakuhĩrĩria mwathani tũkahota kũgĩa na roho mũtheru wa gũbabanua mũnabii wa ma na wa maheni. Mwathani agocwo. No korwo ũrĩ ũndũ wa hinya mũno ũtakuhĩrĩrie mwathani kũbabanua mũnabii wa ma na maheni. No mũthenya ũrĩa no rĩrĩa twakuhĩrĩria mwathani we have the ability kana Ngai agatũhe power kana kibali ya kuhota kumenya nĩ mũnabii wa ma na nĩ mũnabii wa maheni. Number 2, ithuothe nĩ tũhetwo responsibility kana tũkaheo kĩheo kĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrutithia wĩra. Ũngĩrora ibuku rĩa John rĩambĩtie na kuuga atĩ mwathani kana God our Father nĩwe thome na Gĩkũyũ nĩwe mũrĩmĩri witũ. God the Father nĩwe mũrĩmĩri witũ, mwathani agocwo. Nake Jesu Kristo nĩwe mũthabibũ na ithuĩ twĩ honge. O mũndũ ena responsibility yake agairwo. Nake maandĩko makuuga atĩrĩrĩ, God the Father wĩra wake nĩ gũ-prune kana gũceherera mĩtĩ ĩrĩa ĩraciara maciaro. And I thank God that ona thaa ici tũraria ũhoro wa gũceherera mĩtĩ kana gũ-prune. Example ĩno nĩ ĩrarirĩtie na ithuĩ tondũ nĩ tũhandaga mĩmera na nĩ tũmenyaga na ũrĩa twĩkaga rĩrĩa twenda mũmera ũkũre. No ũngĩona mũmera ũrĩa ũtarakũhe maciaro kana kĩhonge kĩrĩa gĩkoragwo kiunĩkĩte gĩkahoha, kĩu nĩ gũtema tũtemaga gĩgatuĩka ngũ kana gĩgateo. Na ũcio nĩguo wĩra wa mwathani. Nake wĩra wa Jesu Kristo nĩ gũtũmenyerera, nĩwe mũthabibũ. Na ithuĩ rĩrĩa twenyitithania na Jesu Kristo tũkahota gũciara maciaro. So as twĩtĩtwo tũciare maciaro, o ithuothe o mũndũ nĩ ahetwo assignment yake nĩ Ngai kana nĩ tũhetwo iheo nĩ mwathani. Kĩũria kĩnene nĩ rĩ mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ ũmenyete kĩheo gĩaku nĩ ũkĩrutithagia wĩra? We ũhetwo kĩheo gĩa kũina rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũka ũkainaga? We ũhetwo kĩheo gĩa kũhoyaga rĩ, nĩ ũhoyagĩra andũ arĩa angĩ? We ũhetwo kĩheo gĩa kwaragĩria andũ rĩ, we ũhetwo kĩheo gĩa kũhũraga kĩnanda rĩ, nĩ ũrutithagia wĩra ũcio? Iwe Ngai akũrathimĩte na indo nyingĩ, nĩ ũnyitagĩrĩra andũ arĩa mũriganĩtie nao kana andũ arĩa ũĩ matirĩ na ũhoti. Mwathani agocwo. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ tũngĩhota gũciara maciaro marĩa mega angĩkorwo tũnyitithanĩtio na mwathani. Na mwathani and Jesus was appealing to the disciples atĩ maikare thĩinĩ wa mwathani nĩgetha mahote gũciara maciaro megũtũũra. Na noguo mwathani atwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũikare thĩinĩ wa mwathani nĩgetha tũhote gũciara maciaro megũtũũra. Ngehũria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũraigua magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa nja, ũkaigua Kĩambu he mũtumia mwana wake ũrakuire akĩheo mwana arakua tondũ nĩ aratiganĩirie. Ũyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twandĩkĩtwo rĩ, wĩra witũ nĩ ũrĩ wĩigĩrĩrĩki. Mwathani agocwo. Praise God. Ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, hihi thaa mũgwanja ikinyaga ũkaumagara ona ũngĩkorwo he mũndũ okara gũthaitha mũtungata. Praise God. Na rĩmwe tũgoka kanitha tũgatũra tũhoyaga na tũrĩraga na tũkomplainaga kwĩ mwathani ndaratũkinyanĩria mahoya maitũ. Na yeti maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarutithia iheo citũ wĩra twĩ thĩinĩ wa mwathani, kĩrĩa gĩothe twahoya Ngai nĩ arĩtũheaga. Praise Jesus. Tokorwo hihi nĩkĩo Ngai agagũcokia mahoya maitũ tondũ tũticiaraga maciaro megũtũũra. No wega twĩyũrie thĩinĩ wa mwathani, maciaro maitũ mahana atĩa? Maciaro maitũ mena muoyo? Maciaro maitũ mangĩgakinyĩra njiaro citũ rĩ, nĩ tũgakena? Na nĩ wega mũndũ eyũragie mũthenya o mũthenya, tondũ ũrĩa othe tũreka nĩ kũhanda tũrahanda, na no ũgethe kana ciana ciaku ikagetha. Praise God. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia mũno tũcokerere mwathani. The moment twacokerera mwathani, Ngai nĩ arĩguũragia akeguũrĩria kũrĩ ithuĩ. Rĩrĩa twacokerera mwathani, na nĩyo point number 3, nĩ tũrĩhotaga kũhoya, nĩ tũrĩhotaga kũmatha ũthiũ wa mwathani, na nĩ tũrĩhotaga gũthoma kiugo kĩa mwathani na tũgakĩnyita na kiugo kĩa mwathani gĩatuĩka gĩa gũtũtongoria. Praise Jesus. Kwarĩ ũndũ mũritũ mũno kũmenya mwathani ũtamũkuhĩrĩirie. Kwarĩ ũndũ mũritũ mũno mwathani gũkũhithũrĩria thiri. Na he rwĩmbo tũinaga atĩ andũ arĩa Ngai endete nĩ mahithũragĩria thiri ciao kana thiri ciake ya maũndũ marenda gwĩka.
no ngeririkana Abraham hĩndĩ ĩrĩa mwathani endaga gũthiĩ gũcina Sodom and Gomorrah nĩ maguire na mwathani ihinda inene mũno na mwathani yoragia atĩrĩ, do I reveal to my servant, nĩ kũmenyithia ndungata yakwa ũrĩa ndenda gwĩka kũrĩ. Na wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũkinyĩtie relationship yaku na mwathani nĩ ĩkinyĩte kiwango atĩ ũmũthĩ mwathani angĩenda gwĩka kaũndũ nĩ egũkwĩra tiga kũingĩra ngari ĩyo ĩrathiĩ kũgũa. Praise Jesus. Atĩ mwathani egũkwĩra tiga kuma ũmũthĩ, hurũka, ũmũthĩ wauma nĩ ũkuona thĩna. Have we gone to that level? Rĩrĩa twatũĩka maũndũ maitũ rĩ, ndĩrenda kũiga biacara rĩ, do you go to God and seek his guidance? Ndĩtũmathaga ũthiũ wa mwathani ũkwenda njĩke atĩa? Tokorwo hihi nĩkĩo rĩmwe tũracitũragwo na biacara citũ. Tokorwo hihi wĩ wĩra ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ, nĩ kũhakanĩrwo wahakanĩrĩirwo. Kana hihi ona wathire wĩra ũtamathĩte ũthiũ wa mwathani. Thĩna ũcio, wĩra ũcio ũgakorwo nĩ thĩna. Mwathani aratũũria mũthenya wa ũmũthĩ tũmũkuhĩrĩrie, na rĩrĩa twamũkuhĩrĩria nĩ tũkũmũmenya. Maandĩko thĩinĩ ibuku rĩa James kana Jakubu, James nĩ ugĩte chapter 1 and chapter 4 ĩkauga itũmi iria itũmaga Ngai age gũcokia mahoya maitũ. Rĩmwe tũthiaga tũkahoya mwathani twĩna tha tũgĩthanganagia. Na ngaririkana mũtumia ũrĩa wambũrindaga ũrĩa wathirie akĩng'inya na agĩthiĩ kũinya kwĩ mwathani, akiuga nĩ ngũhutia gĩcũrĩ kĩa mwathani ũguo nĩgetha ahone. Na ndĩyũragia nĩ andũ aigana makumanĩte na mwathani makamũtindĩka, angĩ makamũhihinya na mainũkire marĩ o arwaru, mainũkire marĩ o na mathĩna nĩ ũndũ wa wĩtĩkio tu. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩmũkuhĩrĩria tũgĩũka kũrĩ we, ekei tũke na wĩtĩkio. Praise Jesus. Na rĩrĩa tuoka na wĩtĩkio kwĩ mwathani, ekei tũthiĩ level ĩngĩ. Rĩrĩa mwana arwara ũmũnyitĩtie ũguo nake nyũmba, ũkamũigĩrĩra moko ũguo na ũkamũrathĩra. Praise Jesus. Athuri ekei tũkinye level ĩngĩ. And one of the role as a man nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ priest kana tũrĩ ahunjia mĩciĩ-inĩ itũ, ekei tũhunjagĩrie, tũtiahutire twĩkombrainia atumia aitũ matahana, ke tũtangĩthiĩ mbere ya mwathani tũkamaneana, twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmacenjia. Mwathani agocwo. Athuri aingĩ nĩ maragiĩka nĩ ũndũ wa ciana ciao, ke tũtangĩthiĩ thĩinĩ wa mwathani twĩna wĩtĩkio, twĩ Ngai ũrĩa ma, Ngai ũrĩa ũkoragwo yarĩkwo hĩndĩ ĩyo ya tene, nawe wĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha Ngai agĩtũma mũraika, agĩtũma prophet kwĩ King Asa, ngĩendaga kuonania he doesn't change. Na nĩkiugaga mũngĩnjokerera nĩ ngũmũcokerera, mũngĩhoya nĩ ngũmũigua, no mũngĩnjeherera na nĩ ngũmweherera. Ngai ndacenjagia. Nyonaga Ngai tahana riũa ũguo. Example, ũrĩa thĩ twĩragwo tũthomaga, thĩ nĩyo ĩthiũrũrũkaga riũa, no riũa rĩtiumaga harĩa rĩ. Na ikĩo ũraigua thaa ici gũkĩrwo nĩ andũ arĩa moĩ maũndũ maingĩ, kwĩna heo nginya uga distance ya riũa na ithuĩ harĩa tũrĩ nĩ ndaihu. Tokorwo nĩyo distance ya wĩnayo na mwathani. My prayer nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũmũkuhĩrĩria, na rĩrĩa tũmũhoya tũtegũthangania, tũmũhoye twĩtheretie, ũrĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ hĩndĩ ĩrĩa atĩ matũ ma Ngai ti atĩ nĩ mena njinga matiguaga, kana maitho make ti atĩ mena njereri mationaga, no nĩ mehia maitũ maratwĩkĩra nga, maratũ-separate na wendo wa mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ God is calling us back to him. Kana Ngai nĩ aratwĩta tũmũcokerere. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tũhĩmbĩrie mwathani na tũmwende, o tũkĩhoyaga na tũkĩreraga ciana citũ na tũkĩmenyaga mwathani is the true vine. No wega kwĩyũria ta aciari, nĩ tũraruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie kana ũrĩa Ngai atwathĩire hĩndĩ ĩrĩa tũrainũka thaa kenda cia ũtukũ? Mwathani agocwo. Thaa ici tũraria ũhoro wa ciana, the Y generation. I'm in an institution kũrĩa ũroraga ciana iria tũrandĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũkaigua tha. Kona mũirĩtu nĩ andĩkwo mũirĩtu mũkinyanĩru, mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira maũndũ marĩa areka ndũngĩhota kũgweta. Rĩmwe ũkũndũ akarigwo, ũngĩũka haha Ngara, haha Kenya Power, hostel icio ciothe ikoragwo hau, no ciana citũ cikũu. Ũthiĩ hwaĩ-inĩ ũrore maũndũ marĩa ciana icio ireka. Rĩmwe ũkarigwo ciana ici kaĩ ciumĩte mĩciĩ ĩrĩkũ, aciari meko. Mwathani agocwo. Na ti kuga atĩ kũrorera mwana wega ndangĩkinya hau, no maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, tũraini mwana njĩra ĩrĩ ona angĩkauma no agacoka. Mwathani agocwo. Mwathani arotũteithia tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki na tũkorwo tũrĩ faithful. Nayo nĩyo point ya kana, we need to be faithful and accountable to God. Tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki na tũkorwo tũrĩ ehokeku kwĩ mwathani. Maũndũ marĩa Ngai atwathĩire twĩke tũmeke na wĩhokeku, tũkorwo twĩkĩhokeka kwĩ mwathani atĩ Ngai no atũtrust na mĩtũrĩre ya andũ, Ngai no atũtrust na kanitha ta ũyũ, project ĩyo ĩrakwo, Ngai nĩ egũtũtrust nayo
Ati maundu Ngai thutha wa guturathima ni tukura icunjĩ citũ na tuhote gwaka na kanitha ũthiĩ na mbere na gũkũra. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, the book of John, ĩyo ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria Mwathani na twaikara thĩinĩ wake na kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ witũ, kĩrĩa tũrĩhoyaga thĩinĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani nĩ arĩtũheaga. Praise Jesus. Ngai arotũteithia tũkorwo twĩhokeku kwĩ Mwathani na twende kũmũkuhĩrĩria nĩgetha Ngai atũrathimaga. Na rĩrĩa twĩka maũndũ mau mothe, Ngai nĩ arĩtũrathimaga na nĩ arĩtwĩkaga wega. Na ngĩrĩkĩrĩria, no kohi wĩ haha, and sometimes you feel you are so far, kana rĩmwe ũkaigua wĩ kũraihu mũno na Mwathani, ũkona Ngai ta atakwendete, ũkona Ngai ta atagwĩciragia, na weciria ona rĩngĩ ona tũgĩũka kanitha na thango nĩ ũkire, tondũ hiyo na gũka kanitha no ũndũ mũritũ, tondũ ndũigua Ngai ta arakwenda kana tegũkũiyũkia ũrĩa ũhana. No nyende gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, wendo ũrĩa Ngai akoragwo atwendete naguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũtũme Ngai akweherere, praise, kana ũtũme Ngai akũmene nawe gũkwamũkĩra hĩndĩ ya twa repent na twamũcokerera. Mwathani agocwo. Wa mũico nĩ kũherera Mwathani na kũmwathĩkĩra. Na rĩrĩa twaherera Mwathani, rĩrĩa tuoka mbere yake na twamũherera mehia marĩa twĩkĩte, na twatigana na mehia marĩa tũreka, twamũcokerera, o ta ũrĩa erire King Asa atĩ ũngĩkanjokerera, na tũkona maandĩko mau tũthomeirwo wega, King Asa eire andũ ake bũrũri wake ũcokerere Mwathani, na magĩthũkangia indo iria cio andũ mĩhianano yothe mahoyaga, na magĩtuĩka kũhoya Mwathani, na magĩkĩrĩra a covenant atĩ ithuothe tũgũtũra tũgocete Mwathani, na maandĩko makauga Mwathani nĩ amaheire mĩaka 35 ya thayũ. Praise Jesus. Tokorwo tũraga thayũ nĩ kwa gũcokerera Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũmũcokerere, nĩ egũteithia not just gũtigana na waganu, but we turn to him. Praise Jesus. Na twĩthuthurie ngoro citũ twĩte kamũcemanio, tũũrie nĩ maũndũ maigana njĩkĩte against God's will. Na rĩrĩa twahota kũ-identify nĩ maigana maũndũ maigana, tũke mbere ya Mwathani na twĩtĩkĩre kũhonoka, na twĩtĩkĩre kũneana mĩtũrĩre itũ kwĩ Mwathani, tondũ unless we are born again, unless tũhonoke na tũneane mĩtũrĩre itũ kwĩ Mwathani, there are things that will never change in our life. Praise Jesus. Nĩgetha tũgĩe na hinya ũcio, nĩgetha tũgĩe na Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩtwaragĩria, ũrĩa ũrĩtũtongoragia, ũrĩa ũrĩtuonagia njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ, nĩ twanindi kũhonoka arĩa matahonoke, na arĩa mahonokete Ngai atũteithie tũtũũrie kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ witũ, nĩgetha mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũkona muoyo wa tene na tene. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Tuthiĩte wega, thengiũ mũtungatĩri witũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ciugo icio njega. Nĩ twĩtĩkĩre gũikara na ta ciugo cia ũrĩa iratũkinyĩra. Rĩu tũgwĩta chairman wa kama Ũhangi gĩtwarithie. Mũrĩ kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩu tũrahete ithe wa maitha no gũtwarithia ũhoro ũcio wa kũgeria gũcaria mbeca cia gũteithĩrĩria project cia kama. Ithe wa maitha ithe wa maitha agĩũkaga, twĩ kama nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ, tondũ ngwĩciria no mũririkane mweri ti mũthiru kuma rĩrĩa tũrarĩ na harambĩ ya kanitha, koguo nginya kuona mũgeni kũrarĩ ũndũ ũrarĩ mũritũ mũno. Rĩu tũkiuga ũrĩa mũtungatĩri atwĩrire o mũndũ wothe nĩ mũgeni, ĩyo tũkĩona tarĩ o thimu mũtungatĩri arenda tũhũthĩre mwaka ũyũ,
mutungatiri no uria wi mbere munene witu angiuga ũũ rĩ tũtingĩmũkararia twaugire harambĩ iria ngwĩciria tũgwĩka mwaka ũyũ ithuothe tũrĩkoragwo tũrĩ ageni koguo rĩu nĩrĩo ihoya ritũ ona ũmũthĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ kanitha nĩ mũgeni wa kama rĩrĩa ningĩ tũrĩkinya kwĩ mothers na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ ageni tũtwarane ũguo mwaka ũthire twarĩkia mwaka mũtungatĩri ũrĩa agatwĩra next year twĩke noguo tũgagĩka rĩu ona ithe wa maitha agĩtwarithagia atwarithie hau hangĩ nĩguo tũcoke tũhote kũnyitanĩra. Bwana asifiwe. Ũguo mwaigua ndetwo nĩ nĩ ithe wa maitha no ha marĩtwa njĩtagwo Wilson Ndung'u wa Mũirũrĩ mũthuri mũrekere mehia make nĩ Ngai. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. Nĩ nyendete Jesũ nĩ ahonoketie nĩ mwetereire nĩ tondũ no oragaya muoyo nĩguo nani ngekĩrwo thũmbĩ yakwa. Kamĩtĩ ya kama arĩa matongoragia rĩu mũngĩrĩ haha. Bwana asifiwe. Ũkai nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩa ti rĩega nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire. Ũkai endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Tũtiraikara nĩ gũthiĩ marathon. Nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie na kĩrĩa gĩothe twaigire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Tũkĩharagĩria kamĩtĩ ũkai haha please. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Nake chair wa matha nĩ mũĩ nĩ tũkĩmũheaga indo nĩ mũtũrehagĩra kandi kũrĩa na nĩ muonaga kĩrĩa tũmũheaga kuona inyuĩ mwĩharĩrie. Bwana asifiwe. Kamĩtĩ ya kama ũkai haha turute wĩra ũcio na ihenya. Rĩu nĩguo tũ save mathaa. Kamĩtĩ ĩgĩũka haha athuri othe onao marera-inĩ haha. Koguo ngugĩte nĩ ageni nĩ maragire mũno. Athuri ũkĩrai tũrũmĩrĩre kamĩtĩ. Twathi gĩthomo gĩa Gĩthũngũ njugire nĩ ũndũ ndĩna ngũbia igĩrĩ ndĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ na Gĩthũngũ ngũruta nuthu hamwe na bamĩrĩ na arata akwa. Gĩthũngũ ndaruta ngiri 20 na Gĩkũyũ nĩ ngũruta ngiri 20. Ci haha thimũ-inĩ nĩ ngũikĩria treasurer. Tũkĩhũra chairman rũhĩ rwega nĩ ũndũ nĩ arutĩte wĩra mwega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũteithia na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa Ngai. Athuri rehei mbeca. Gĩtũ tiũĩ kĩrĩa tũrakĩrete ikei mbeca citũ. Karibuni. Karibuni. Gĩkorwo nĩ ndĩragwĩtĩte karibuni ndũkae gwamba gũka. Na to athuri a kama mũthuri wothe wĩ gũkũ kanitha-inĩ ona inyuĩ imĩrai nĩguo mũke tũrĩkie ũhoro ũcio. Athuri magĩthiraga. Sawa nĩ cia njidi ngwere nĩ cia tũkinyĩra. Thank you. Ndiũ kana he mũthuri mũrata witũ ũkoragwo kũrĩa UK wĩtagwo Robert Ndung'u wa Ithanje. Ndiũ kana nyina wa Karen nĩwe gũkũ. Mama Karen. Thank you. Icio nĩcio tũrarĩkanĩire tuikie indo citũ iria tũrarĩkanĩire. Na Paulo rĩrida witũ M-Pesa-inĩ yake ĩna 1,000 nĩ ahe kama. Rĩu mũthuri ũcio gwĩtwo Robert Ndung'u wa Ithanje kana ithe wa Karen ngĩmwarĩrie kũu Britain na akĩnjĩra no ũndũ nĩ mũthuri tiga program yake atangĩretĩkĩrire amũrwo mwaka ũyũ akĩndũmĩra 15,000 na nĩcio icio. Wow, thank you. Nĩ hega. Agĩkorwo hihi he mũndũ tũtanahutia wĩtĩtwo oke na atumia rĩu mũngĩrĩ haha rĩu nĩ twatongorio nĩ maitũ witũ. Ũndũ he mũthuri ndĩrona atigĩtwo na ndĩramwĩtĩte ararĩ mũgeni wakwa gwĩtwo Julius na nĩnguonete mwĩna family. Julius karibu. Tutikake kũiga mwana wa atumia.
muthuri ucio ngi ithe wa Shiro kuma UK nä tå rarä tie nake na atå ma nyina wa Shiro ciringi 10,000. Mwarimå Karongo nä akå neanä te 2,000. Ega må kä rä ega nderwo ndä må geithie amarä twa njä tagwo Julius Wagaca ndäretä two nä må thuri å yå ndä må geni wake na må geni wa kanitha na contribution yakwa ya Thank you. Ke tå hå rä re må ndå thuri å gwä two Wagaca na bamä ciringi 30,000. Asante sana Wagaca. Wow. He my son nä wa gå kå no ikaraga kå rä a Nairobi no ndä rä gä te kå må geithia reke nake amå geithie. Urega kanitha ritwa maritwa ni Joseph Ngethe wa Ndisho na itura niri Muiri-ini na ngwĩciria ndikĩrĩ mũgeni mũno tondũ nĩ thomete the last two ngwĩciria harambĩ ya kanitha ndarĩ kuo na men's day ndarĩ kuo na ũmũthĩ nĩ ndakiuga nĩ ngũnyitanĩra na inyuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kama. Asante sana. Thank you Jose. Thank you. Nĩ aikia M-Pesa 5,000 na Jose nĩ athuri aya tũrenda gũkamũra next year aranjĩra mbe horere mwaka ũyũ. Asanteni sana. Wow. Thank you. Andũ arĩa othe Ngai witũ arathima, Ngai witũ amuonekanĩre nĩ tondũ nĩ Ngai wa thayũ na nĩ Ngai mũheani. Ici nĩ njũĩ nĩ ikũruta wĩra wa kama na harĩa hangĩ tũgwĩtigia Ngai witũ gĩtũ gũgĩũka. Eni atumia gĩtio njĩrire mare raini na matire marokĩra. Atumia tokĩra hihi. Mathaa nĩ matũteng'eretie mũno nĩ ũndũ wa mathaa rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga mageka atĩ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roho age igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roho age igũrũ ritũ. Mũtigithĩ na mbere arĩa mamũĩ atumia ũkai tũrĩkie wĩra ũcio nĩguo maũndũ moke wega. Tũrathimaga maitũ Alatine mĩgũnda itũ mũtegera na wendo mũtegera na wendo twagũtegera na wendo twagũtegera na wendo Ngai nĩatũrathimaga twagũtegera na wendo twagũtegera na wendo. Nĩ wega he mũndũ hihi watigwo. Asanteni sana. Baba wa maitha noguo watũtwarithia na mwathani arakũrathima. Rĩu kanitha tũkĩrĩkia nĩ ngwenda kũhoya ihoya rĩmwe kana merĩ na mostly ihoya rĩrĩ ndĩrambia na atumia. Andũ athuri akamatarũgamai. Tarorai mwena ũrĩa. Ngwĩciria nĩ tuonaga athuri magĩũka nginya kanitha ona nguo itarĩ thinĩkĩre na athuri acio ũmũthĩ mokĩte mathinĩkĩrĩte. Please atumia rekei athuri acio mokae kanitha mahana ũguo. Ihoya ikarai thĩ please. Ihoya rĩa kerĩ ndĩramũhoya please reke tũhũrwo na athuri anyu mbica twauma haha kanitha. Nĩ atumia ndĩrenda kũmahoya. Ihoya nĩ rĩa atumia. Tũrenda tũhũrwo group photo
andå akama twauma kanitha koguo procession ĩgĩkwo andå aya angĩ tumĩre gũkũ mĩena-inĩ tũthiĩ andå akama nĩ tũkũhũrwo mbica harĩa mũrango-inĩ na mũtungatĩri na mũhunjia witũ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩake. Ihoya rĩa gatatũ kũrĩ atumia, nĩ ndĩramũria atumia mwĩtĩkĩre athuri anyu na anake anyu me gũkũ tũrĩe ranji hamwe, matige gũka kũrĩa mũciĩ. Mwĩtĩkĩra? Koguo arũme, mũndũrũme wothe wĩ gũkũ kanitha tũrarĩa ranji gũkũ kanitha-inĩ. Ũmũthĩ reke atumia mathi marĩe na ciana iria ci mũciĩ, ithuĩ tũrĩe gũkũ kanitha-inĩ. Koguo kama yahũrwo mbica harĩa mũrango-inĩ tũgũthiĩ ũguo tũthiĩ harĩa kaharo-inĩ tũthiĩ tũrĩe ranji thutha wa kũhũrwo mbica kama. Ndetĩkĩrio, koguo gũtirĩ mũndũrũme ũgũthiĩ gwĩtia irio mũciĩ. Asanteni sana, Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mamũtũ support. Na rĩrĩa tũrĩũkaga kũrĩ inyuĩ kũu matũũra-inĩ nĩ ũndũ twĩna wĩra mũritũ mũno wa kũruta nĩ ũndũ wa gũkĩria mũndũrũme, wa kũrora maũndũ ma ciana citũ, mũgatũnyitaga ũgeni. Asanteni sana. Thuri ũcio nĩahũrirwo rũhĩ wega, nĩarutĩte wĩra mwega biũ, na tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Mwathani arogocwo. Tũtiakĩrathimwo, nĩtũrathimĩtwo. Mwathani agocwo, nĩtũrathimĩtwo. That is good. Niĩ ngũtongoragia ĩtagwo Anthony Duati wa Njogu, mũthuri mũrekere mehia make nĩ Ngai. Matu-inĩ nĩ ndĩrathiĩ. Harĩ handũ twathire gũcerera andũ, ndĩrakora mũtumia na mĩaka 103 araiga we kuma rĩrĩa ahonokire ndarĩ ahũgũka na thutha. Gũtikĩrĩ gũcoka na thutha. Twakinyia hau na nĩ gũteithagio nĩ mũthuri wĩtagwo Bwana Thuo. Kuo hangĩkorwo harĩ handũ twagonyora hanini mũtũrekere tiguo, tondũ nĩrakĩmenya nĩ kũrani tũrarani. So tũgũcokia kĩrĩa kũrĩ area dean, karibu. Nekyo gikeno kiagaga nyumba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria owe ndugarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩrwo, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ. Mũthenya ũcio ithuĩ nduma mũthaka, athuri githĩ matige tũtongoria wega, atumia tarekei tũ appreciate athuri tondũ nĩ maruta wĩra mwega mũno. Ona mũtinarĩkia mũtingĩoira athuri ngemi imwe mũcoke mũthondeke nĩ mwarĩkia. Rĩu nĩ rũmwe ciugagwo ithano, rĩkiai okorwo nĩ mũrenda kuga. Mũtikuga? Nĩtwamenya andũ arĩa mareretwo nĩ acũcũ wao, tondũ rĩu niĩ mwarĩ ũrĩa wakwa ngĩroige ngemi ndangĩmenya tondũ nani ndiũĩ, no nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩa makĩhota kuga. Nĩ tũkũcokeria Ngai ngatho. Athuri, we are very very grateful for the good service ĩrĩa Ngai amũhotithia gwĩka. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno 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 kwĩ mũtongoria witũ wa service, tondũ andũ arĩa moĩ mũtongoria witũ wa service arajoinire kanitha ũyũ last year, na ndarĩ wa kanitha wa Anglikani,
arĩ mu deliverance, arĩ wa kanitha wa deliverance agĩũka gũkũ na ndiramwamũkĩrire mwaka ũcio ũrathirire, koguo ena mwaka ũmwe tu gũkũ, na kũndũ ũguo gũkorwo akinyĩte ona level ĩyo ya gũkorwo atĩ no atũtongorerie service, nĩ gũkuonekana mũndũ ũcio nĩ okire atuĩte itua rĩa gũka. Na koguo athuri arĩa angĩ othe twanagĩikara gũkũ mĩaka mĩingĩ, twĩtĩkĩre ona ithuĩ mũndũ kũrutithia kĩheo gĩake wĩra, na Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũtuga. Thank you so much Bwana Mũturi, ona nĩ gũgĩ support Njogu. Ndiramenya nĩ neighbor yaku na hau ũguo ũgĩthiĩ no ũgerere gwake. Njogu nĩ neighbor ya Wamwere, koguo andũ arĩa mena hau ũguo no mamuone wana hau. Thank you mũno Bwana Mwangi. Mwangi nake nĩ neighbor ya no immediate neighbor, nĩ Karori kana nĩ Kefa? Nĩ Karori nĩ immediate neighbor wa Gathagu, na haha ũguo wĩko wa Macharia mwena ũyũ ũngĩ, ũcio nake nĩ wa hau. Rĩu koguo Nazarethi mũngĩmũka wega hihi-rĩ ahota gũkĩhutio okage gũkũ gwitũ. Thank you so much. Wathiĩ Gĩkũyũ ũtware ngeithi cia kanitha wa Mũkũi ithuothe, kana tũtinatũmana na kindly ũtiĩ ũtũrohĩtũkagĩra harĩa rĩmwe ũkaingagĩra na no tũrĩkenaga hĩndĩ ĩrĩa watũcerera. So thank you very much andũ othe, Ngai amũrathime. Athuri ciamania mũrugĩire ranji tafadhali mũtikamũreti down. Nĩguo athuri, na tondũ mũkoretwo mũrĩ athĩki mũno nĩ mwĩtĩkagĩra gwĩka maũndũ marĩa mothe twarĩkanĩra. Nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũkũrĩanĩra ranji hamwe, rĩu ĩyo gwĩka meet the people tour, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũterĩga kwaria nake ũkĩaria nake mũkĩrĩanagĩra ranji. Rekei tũhoe rũgama-inĩ igũrũ. Rekei tũhoe. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, na we nĩwe ũtũheaga o kũringana na ũtonga waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa iheo ici ciothe ciarutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ mũhothi wa kwĩyendera, wĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho cia mĩhĩrĩga ĩngĩ yothe, ona gĩcunjĩ kĩrĩa kĩaheanwo nĩ tondũ wa wĩra wa athuri thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai twagũthaitha nĩ tondũ icio nowe ũgũtũhete, ona rĩu Mwathani kũrĩa twatingiaria mĩhuko itũ we nowe ũgũka kũiyũria. Twagĩgũthaitha nĩgetha ũtũrathime Ngai, ona ũtũkĩrĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, na reke tũrute ngoro citũ ta magongona me muoyo na magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha tũgũciarĩre maciaro mangĩgũkenia. Gĩcigo rĩu Mwathani twaciamũrania na iria ingĩ ciothe ũtũhete, na twacitua ta igongona ithe witũ wa matu-inĩ rĩamũkĩre no rĩrathime, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũkwenda gũkwĩnengera moko-inĩ maku mũthamaki wa muoyo, nĩgetha kiumia gĩkĩ twaingĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũrathime Ngai, ũtuonererie njĩra, ũtũnyite guoko, na toguo atũririkania na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ twagũkuhĩrĩria nĩ ũgũtũkuhĩrĩria, na twakũraihĩrĩria Mwathani nĩ ũgũtũraihĩrĩria. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũhe ngoro citũ wendo wa gũgũkuhĩrĩria, tondũ watwĩra atĩ Ngai watwarana hamwe na ithuĩ tũtikahĩngwo na tũtikahĩtia njĩra. Gĩikaranie na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke wega, ũtũgitĩre kuma kũrĩ maũru mothe marĩa mabangagwo nĩ ũhinga na wara wa Shaitani, naguo wega waku Ngai ũtũiganagia ikĩro-inĩ ciothe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ kũrĩ Ngai ũcio mwambararia ngoro cianyu kũrĩ we, amũrathime na amũtũrie na atũũre amwendete. Tukonana mũthenya wa Sunday, mũthenya wa gĩathĩ Ngai atũkinyĩria. Thank you very very much. Mũthenya wa Sunday bado tugakorwo na mũgeni ũngĩ, na no mũthuri, kũndũ ũguo athuri mũgetĩkĩra mũka mũjoin mũthuri ũrĩa tugakorwo nake mũgeni, tukarathimwo twĩ hamwe nake. Ngwĩciria mweri ũyũ wothe nĩ wa athuri,
mweri ũyũ wothe tũkũhunjĩrio nĩ athuri na nĩ ũhoro mwega no tũgũcokeria Ngai ngatho. Koguo na ithuĩ athuri aitũ mũkĩbange nĩgetha na inyuĩ mũgakĩhunjagia tũtigagĩtage o ageni. Thank you very much. May the Lord bless you. Tuhe rwĩmbo rwa kuma nĩ kwaya.